the sale of alcohol in restaurants and eateries in the 5 counties is prohibited until further notice. Mitaratara ino iragathikirwo ni President Uhuru Kenyatta muthenya wa ira itigite ene mikawa magicakaya na macungiririo ni gutua matua maritu matigite ngoro cia aria makoragwo ruhonge-ini ruru mahohetie ngoro ciao. Ann Mobi kuma kaunti ya Nakuru ni umwe wa makiri maruti ya wira mikawa-ini na aria mahutitio ni watho uyu na njira ya imwe kwa imwe thutha wa mumwandiki kumurugamia wira hamwe na aruna ake umuthi. Twainũka mamĩciĩ ona gũtuĩka nĩtwakĩrĩhwo mbeca cia mweri ũcio tũrakĩrutire wĩra. Nĩ marĩhi kũringana na Mobi mekũmũtirithia kwa ihinda rĩa mweri ũmwe tu, akiuga kumania na hau ndegũkorwo na wĩki orotiga mwĩhoko wa atĩ marũrũ ma kĩng'ũki gĩkĩ nĩ megũkorwo mahũahũa na hihi acokererie wĩra-inĩ wake. No nĩtũrehoya rais witũ angĩona after wiki igĩrĩ andũ megũkorwo makontrolĩte mũrimũ ũyũ bosi aitu nito ni megũtũcokia mawĩra. Ann Kang'ethe uria niwe urandikite Mobi hamwe na aruti a wĩra angi augite ona thengia ya gũkũrana mĩtangĩko ĩrĩa ĩng'etheire aruti ake a wĩra thutha wa kũmarũgamia wĩra ndarĩ na wĩki thutha wa rĩathani rĩa president. Nĩ haritũ ũkĩra andũ aku mainũke na ndũĩ mathi kũrĩa kĩ no nĩ kamũcara kau kanini tũmaheire ona gatingĩkinyia ona mweri ũmwe tondũ marĩha nyũmba mahe ciana gĩa kũrĩa na meka maũndũ marĩa mangĩ mbeca icio nĩ itigĩkaga nĩ ciathira. Orota Mobi mwĩhoko wa ani ũrĩ harĩ kũnyihia gwa COVID-19 bũrũri-inĩ gũkũ agĩthingata Kenya kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara nĩguo kũgĩa na ũhotani haro-inĩ ĩno ya kũng'ethanĩra na COVID-19. Tũtingĩenda mĩkawa ĩno ĩkorwo atĩ tũtirĩ andũ twetereire moke nĩ tondũ andũ othe nĩ makuire. Koguo nĩ tũrahoya andũ Oria president arauga social gathering cithire gwithamba moko gwikira mask andu mafuate. Makaya orota maya nimo magomeire ruhonge rwa irabu na wendia wa njohi. Mwandiki mukaru wa kiama kia ene irabu bũrũri-inĩ Boniface Gachoka akiuga gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa ene irabu marorete kuhinga mawĩra mao kaimana. Kwĩna cost nyingĩ mũno na ndũngĩhota kũran area teno. Koguo nĩ tũratara nuthu ya association nĩ kũinũka mũciĩ acio nĩ 20,000. Twĩ tayari tũke tũikare thĩ nao tuone nĩ hatureka nĩ hatwahitagia na tucote gucokia andũ aitũ wĩra-inĩ. Na tandũ kwĩragwo watho nĩ rũhiũ rũtemaga na mĩena yerĩ nyũmba cia ihoero thĩinĩ wa kaunti cithano oro nacio nĩ mũrĩke kũrĩa ciũrĩtio kũhingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine ũndũ ũrĩa wonekete kũraraka amwe wa atongoria makanitha kaunti-inĩ ya Nakuru. I wish you have an opportunity to visit the markets in Nakuru or anywhere in Kenya. You will be shocked, sir, how many people attend markets every day, even without mask, even without sanitizing their hands, even without social distancing. No na kũrĩ ũguo ndũmĩrĩri-inĩ yao kũrĩ nyũmba cia mohoro kanjũ ya ũrũmwe wa ndini harĩ kũhĩtana na COVID-19 nĩonekete gwĩtĩkĩrania na watho wa president rĩu makĩũria nyũmba cia ihoero thĩinĩ wa kaunti cithano gũcokereria mahunjio nenda-inĩ cia kĩrĩu. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.